Reke tutirihe ndereti ya muthenya umuthi iguru ria retirement na ntoigwa no nginya tukinyukie makinya nigetha mundu ehariririe no ndu wa mbere nituga ati no nginya ucreate kindu gitagwo passive income hindi ria we mwandikeri etha kaundu kara kuingiriria mbeca gatarabatara ukorwo hau nigetha ona hindi ria wa retire gagathie na mbere na kuingiria mbeca. Reke tutirihe ndereti itu ngwambiriria na ataramu aria twi nao he kaundu kwendete kugweta tutanatithia ngwenda kuga atiriri ni ugutwirite turie generation Z he ga slogan mahuthagira thiko ici na murahuthira getagwo yoro you live only once nie ndigwiciria you can only live once you have to think of tomorrow riu no nyende hindi ingi ni turikiaririria Jerry unjire nigetha slogan ino unjire riu tungiuga you only live once ye tungiaririria horo wa retirement na living only once ye kungithia atia then Jerry he kaundu kau kangi ati no nginya tukorwo ni ati urahaririria thiini wa muturire waku ni undu wa ngwataniro yaku na andu ari angi o toria tuonaga akoni na kugugo micini na tondu turi Africa ati ni turabatara guthondeka ngwataniro itu na ciana citu na atumia itu kana na athuri aitu na andu aria tugakora kuria matura-ini gwitu kana watura Nairobi ni woinuka gicagi ngeanio ngerekano imwe muthuri umwe twarithagia matatu Mombatha twirigite gutungana nake kwao Karatina ena mikorofia ahandite na muthenya umwe agithekia muno akinjira atiriri Mwangi nie ndikwenda gugoka gukagwa mutumia wake ni mwarimu akinjira ndikwenda uyu agoka kunina agiciria ndiri na tubeza twakwa muthuri ucio riu turaria nawe ni arendia nona ararutaga wira wa gutwara ngari Mombatha no ni ehariririe retirement ena mikorofia ya haji mingi muno koguo hari o kaundu ungihota gwika oguo uga atiriri kanyumba gake ni kega na kena thitima koguo nauma Mombatha ni ena Mombatha ngia kuria mucie koguo onawe twaikara Nairobi kana twaikara kuria kungi menya hari ugaikara no nginya uhathondeke. Gabriel Maina nitwali horo wa expectations hindi ria mundu arathie retire ni gukorwo na expectations kuri aria urakora mucie kana aria makurigiceirie na kuri we mwenyewe na nikio gwiciria nikio gitumaga andu mahuthire mbeca ciothe cia retire miaka-ini ya mbere ya retire. Let's talk expectations. Ni wega thiini wa expectations ni njugire oro mbere ni ati muthitho wa mbere niwe we ni wagu ni kwihaririria muno makiria na nigetha on expectations ciaku today na expectations ciaku cia rucio ura expect ugaikara atia tondu ri hindi ungihanda macungwa haha ucoke tukagetha maembe koguo expectation ya mbere o muthenya ukamenya ne hembe gureka atia urahanda na rucio no ugeka atia ni koguo kagetha kindu kiroro muno kana kindu kiega muno no aturia expectation kuria gicagire ndo igoro ringi maica ni very personal no ko nginya ndoro waraciria mutumia waku na no aritaya na kirita murugo nake ni ageire mutumia uretwo guka riu weri umenye ugathi kwirwo murugo ni athi kuracia mutumia kuririkania na ndori weka atia ndori waracia na no anengero 500 haha cia kuinuka ugwika atia uguthi kuraciria mutumia mukuru na ni ungiamuraciriria ari naki na hinya na community ni yako expect ukorwo we naki uririkane ukana ngari nene cia thirikari na ngari nene cia kambuni ugoka ukoneka wi mundu wa goro muno undu ucio ni ukahota ku maintain koguo ndenda kwira mwiroreri witu atiriri kindu kia mbere muthitho wa mbere niwe hindi ria wina hinya umenye rucio rwaku rwa depend nawe muthenya wa muthi keri no atwire atiriri body yaku ri ciana ciaku eno ndu cia expect kuma kuri we ni moyo rutaga wira ku koguo ni maratanya rucio rwaku ri matotura mena mwihoko bari agoke na indo nyingi mamire agoke na indo nyingi ucoka ko nduri kindu koguo ndera ukwira wewe mwiroreri witu atiriri community ira ikuria mucie wina ariu anyukwa wina brothers wina ciari yaku wina andu a community na ni uritagwa atiri itho ng'ani ari ni agetwo ni tugamwita no gathi gutwaririria nduri kindu riu ri hau ni ukagia na thina thiini waku tondu uria uronagwo tiguo wikite atia tiguo uri na hau niho ingera kwira mwiroreri witu hani haingira gwati wa mirimu tondu uria expect uri nduna delivery ukagia na rest ukajia kwimena na as a result kuma ikinya-ini riu ukajia kwa isolate wajia kwa isolate ukugia na pressure
pressure anjirie gutwara thibitari anjirie gukubatara ndawa koguo muthenya wa umuthi newe ti uhoro wa kuria na kunyua ni uhoro wa gwiciria uhoro waku we mwene na witanyite ati rucio nginya community yanyu newende guthura chairman cukuru yanyu Njeri tareke junyo ngire kaundu kamwe nigetha uthie kuria ageni aitu he kaundu kamwe tugaga atiriri no nginya wiyuria atiriri mundu uyu tondu ni ekatirwo ucio wina self expectation family na matanya nayo na society na matanya nayo o magitutaragiria ukahota ku balance matanya maya maku umarehe hamwe na ma family na ma society ukahota kumahaririria atia ugwika atia nigetho balance ati gutire na kiuria kingi ndona matuteithiriria gucokia ni riri tanjirai atiriri tondu ni twerwo wina ciana gatagati-ini gaku ga ciana ciakui na andu akui nawe mwenyewe no urabatara mbeca riria urathie retirement kuruga uria ungi. Thank you muno Mwangi. Reke tuhinge ndereci tunagenera tuna thini wa studio. Ndenda twariririe uhoro wa retire ni tuhinge tugwika ate nigetha twihariririe uhoro wa retire. Muriega. Hari tora kwa jitagwo Cyrus Gaciki kuma Mangu kura Gatundu North. Ingiuga kuringana na ndereti uguo irathie na mbere ni ati hindi ria mundu ambie kugia na income no wagirwo no gwibangaga ukaigira kanyamu kanini. Aiko tuge urari ho igana ri ndukahuthire igana riu riri othe wakota ingi ni uriga kibau handu na matuko maingi hoguo ri ibau icio ciakwa cie nyingi ugathi ukagora kanyamu aiko ni ka float aiko ni andu aria makendete kuigithia na uhoro wa transport wina ngari cirathi bara cirakurehera kanyamu niguo hingo gakinya ya guthie riu guikara mucii kana guikara muturire ucio tari wa kuruta wira hena kanyamu uraingiria na nĩ gwakorwo na relationship njega na mutumia na ciana ona andũ itura tondu ukoraga hindi ĩrĩa ũtarĩ na kanyamu nĩ ukoragwo ona utengetwo nĩ andũ ingĩ mũno na social life yaku igatuĩka affected waikara loneliness na nĩkĩo mũtarani witũ atwĩra harĩa wathi wagĩa na loneliness ĩyo kana gũkorwo wĩ wika ũkambia kũgĩa na mĩrimũ ya depression pressure na ũgakora mũtũrĩre waku hau thutha-inĩ waikara mũtũrĩre ũtarĩ mwega na nini. Thengiũ mũno nengira madam ũcio ũrĩ hakuhĩ nawe tuhingĩre ndereti itũ. Njĩtagwo Wambui wa Ngigĩ kuma Gatundu North na nĩ ngatho ngũcokeria atarani aitũ nĩ tondũ nĩ twatara generation ĩrĩa twĩnayo ũrĩa tũngĩhota kũigithia nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa retire na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ rĩrĩa marutaga wĩra makĩaga gwĩbanga ũhoro wa social life ta ũrĩa twerwo na makĩaga gwĩbanga ũhoro wa mĩikaranĩrie yao na family yao na community na nĩkĩo ũrakora mũciari ũrĩa utakoragwo kaingĩ mũciĩ ciana nĩ irathoma ciũĩ mũciari ũrĩa menao hau nĩwe mathomithĩtie na ciana igacoka gũthiĩ mũrĩmo igakua mũciari ũrĩa matũire nake hau na wewe wacoka na mũciĩ nĩ ũndũ wa retire rĩ ũgekora watigirwo wĩ wiki society ndĩrakũrecognize tondu maisha maku nĩ macenjirie tondu waregire gwĩbanga nĩ wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku agenera tuma nao thĩinĩ wa studio ataramu na ageni aya twĩnao haha. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa retirement. Niĩ ngwarĩrĩria Gen Z ndaiguire makiuga wakone harĩ kĩndũ menakĩo nĩ time tondu matirĩ mawĩra no nguga onao nĩ maraingĩria kanyamu haha na harĩa oya kĩndũ kĩnini woige ndũgatue atĩ wĩ mwĩthĩ mũno kwarĩrĩria ũhoro wa retire gũtirĩ mũndũ tagakinya matukũ make mũico marĩa akũruta wĩra nginya kĩhingo gĩkĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.